Kĩroko gĩa tene ruoro rũgĩtema andũ a nyũmba na arata marokire gũkũ mwena wa Kariokor igongona-inĩ rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kibra Ken Okoth na njĩra ya gũcinwo. Robert Kilonzo nĩ ũmwe wa andũ arĩa marutaga wĩra wa gũcina mĩĩrĩ gũkũ mwena wa Kariokor, arĩ we ũkwĩhokeirwo gũcina mwĩrĩ wa mũtigairĩ Ken Okoth. Sa kuchoma tuko na system mbili, iko pande ya electric machine na iko pande ya kuni. Sasa family member wanaamwanga wakitaka mtu yao waweke kwa kuni, wanaweka kwa kuni, wakitaka mashine inaenda kwa upande wa mashine. Mashine labda inachukua lisaa moja na nusu. Alafu tunasima hiyo mashine. Mũtumia wa mũtigairĩ Monica Okoth na MCA wa gũthukio Anne Thũmbĩ marekanĩrĩire ũiguano ũrĩa ũracokire gũkindĩrwo nĩ igoti kũrĩa ũthuthuria wa DNA ũratabanirio harĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩguo gũkũrana kana nĩwe ithe wa mwana wa Thũmbĩ. Gũcinwo gwa Ken nĩ kũrambĩte gũtũngia ũregani mũnene mũno makĩria kuma kũrĩ nyina mũmũciari, ũndũ ũrĩa ũrambĩte gũcũngĩrĩria nyũmba ya mũtigairĩ ĩgĩe na njatũkano nene gatagatĩ ka mũtumia wake na nyina Angeline Ajwang igũrũ rĩa kana mũtigairĩ nĩ gũcinwo egũcinwo kana nĩ gũthikwo, gũkũ nayo nyũmba ya kũrĩa ithe wa Okoth aumĩte ĩkiuga Okoth aragĩrĩirwo nĩ gũthikwo hakuhĩ na kaburi ga ithe mũmũciari. Gũkĩrĩ ũguo, andũ a nyũmba na arata matiuma na wĩki o tiga gũtĩĩa wendi wa mũmbunge ũyũ ũrĩa wendekithirie akua akahurũkio na njĩra ya gũcinwo. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũririkanaga mwana wake, nyina mũmũciari nĩatanyĩtwo gũthika mũramba wa irigũ gwake mũciĩ mwena wa Kasipul itũũra-inĩ rĩa Kabondo mũthenya wa rũciũ. Na mũthia mũthia mwĩrĩ wa Ken Okoth nĩ warĩkia gũcinwo ta ũrĩa ũrakĩrĩ wendi wake, ona thengia wa gũkorwo gwĩka ũguo nĩ mũgarũ na ũndũire na mĩikarĩre ya aikari ao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.